Good. Turathi na mbere na ndereti tu nikira kari ya muthia na turi na Kamau wa Murango, majority leader wa county ya Kirinyaga. He mundu urauga atiriri na tiumwe ni andu aingi ati inyu mutirutaga governor mahitia ona angihitia. Reke njuge atiriri ati kwanja we na MCA Mathenge ngwenda kuga atiriri mundu mugima mundu mugima ungi angibitia ndumurutagira mabitia king'ang'i-ini umwethaga ukamwira mabitia bara mari no cini gwitagwo ngima ngavana ni mundu akoretwo thirikari-ini na ni mundu igagua na no ngwire uboro wa ma ni ona koro ni kuange ukiina no murie mundu wa mbere umwiraga undu utekuthiwega ni niyo no mutugo uyu ati ni ta mutumia wakwa ngikubiteria nyumba ukuma nduthiaga ukoya king'ero ukugura akubiteirie ngavana ni mundu utikanite ni mundu munene thiini wa county umurutaga mabitio mwethete ukamwira ni twikaga uria kwavoteka na kuna bandu tukinyaga nginyona ni tukwa kuiguana ni undu watuma undu tumwe no tuteguthira tukionania king'ang'i-ini wira ucio utigagirwo andu aria marenda gwika drama koguo ni tumurutaga mabitia na ni tumurutaga na njira iria yagirire haya taru ni mwamurutira mahitia afuta andu kuria mathibitari-ini tondu he mundu rogo maikirio jo uguo tandu matare na bata uria nguga ni atiriri riu ria ritwa ri igoti na ndikwaria uboro itwa ri igoti tondu ni wega kuma mugomo wekwo ni gwakorirwo kuona maundu mathiaga na mbere andu ndagitari ni mokire mbunge ni mathikiriirio mateta mao mothe ni matwarirwo thiini wa executive kungavana na gukorwo kuona cira wa igoti-ini na ni njui kuona bandu kweritwo nginya igoti ria turikiro macoke andu makambote kwa kiaraniria no itua igoti rigicoka rigitua otherwise makigutwo koguo riu ria ritwa ri igoti na aria mangibota kwariria uboro ucio ni aria makiri igoti-ini na ngavana mwenyewe. Haya thengio ni wagithio ni Dr. Agnes wa Service Board arauga Kamau Murango ni mutongoria na ni endete thiwa na mbere na vau va ng'ombe rakamwo ni vaticha muno. Njoroge mutetezi arekia mutugo thengio Njoroge nduri waga gutuma ndomereri nduri waga kwirorera inoro thengio muno uri mwe wa andu aria nyonaga maoni mao mena uritu kuma Kirinyaga anjira tamurie moranagia kina deputy governor ngwenda kuga atiriri deputy governor athurori governor running mate marutani wira ma executive thiini wa bunge ya Kirinyaga ni ndathurirwo ni Wanjiku wa Kiruku ngicoka ngithie mbere ya MCA ngitie gite kia majority leader wira wakwa ni kurora uria araruta wira ni ndi muriithi wa county executive na bana majority leader njagirio ni ukorwo ngirutithania wira makiria na ngavana na deputy governor no ngenda kuga atiriri guti muthenya ndakorwo ndina nyamba cio tigo cia kuruta deputy governor na koguo no nyende ona akari ni kare deputy governor tondu te majority leader na njigande majority leader twambiria kukirana raini ri bau ni bo tutangiguanira ona regira raini riu tungimbiria kuinganira raini bau ni bo bena thina ni deputy governor aruta wira wake na ndi majority leader aruta wira wake na arakuingira na regira raini yaku reke njuge tukoretwo tugitwarana wega twaria baro wa ma tutikoretwo tugitwarana wega na uguti gukwagiru ni ukorwo gutarie no ngwiciria ni njui ni turaraniria murorania ki ni tutiagirwo ni kuinganirira mawira uria mararutwo thiini wa mbunge gukoragwo kuna kindu tari maundu aria makoretwo Kirinyaga nginya maundu mangi kigwo nginya speaker ni arathie instability yo yothe ndirakwira iretetwo ni andu aria mena andu marenda ngurani ita self interest ndi majority leader ri thuritwo ni MCA taru ndi na MCA 23 no wega ngbe kwite ngavana ndamukora na MCA 10 mukawa-ini makeria ndeto iria maragia na niyo ndi mubithaga ndana mwirama koguo akoni arenda Kirinyaga tuthie na mbere wega ri ni ati ndi majority leader na ni ndi deputy governor no tutangithie bau tugutura tukomoranitie no gutigua Wanjiku arenda aya no ndo hihi mundu toi deputy governor wa Kirinyaga etagwo Peter Dabeli etiwe no ndo mundu toi deputy governor wa Kirinyaga no etagwo Dabeli ni mwamumenya hawkers Kirinyaga ni maranegana haha Kamau imagine tunalipanga kila siku 30 bob na 50 bob mpaka Saturday na Sunday na siku za soko ni Tuesday na Friday nika kira tu mama tuthumbure uguo nginya thaa imwe cio tukono uretio ga 50 na ciringi 30 iyo ni jeshi umitetere urenjwe ni njoi atiriri thiini wa Kirinyaga ni tukorwo tuna kathina
na ni turageria gukaruta wira na kuthondeka policy ka enforcement tondu ona atumia ndanaigua magikaya nginya icagi-ini mutumia kwendia cabaci ni arakorwo na akaribio kana akagagio no ngwenda kwira hawkers na ruti biathara Kirinyaga atiriri ni twi ni matuthurire na twi no nginya makure no nginya marie tukiria koguo to in the progress committee ya trend kuthondeka mawatho kuria hawkers mangirutagira wira nginya weekend matekuribio na maundu aria aruti biathara na maribi maura magire kuribio mategutuika harassed kana mbia cio igatuikaga maruta itira kinya kuria ciagirire no nguga atiriri maundu acio mothe matengithondekaga na muthenya umwe tu mwaka wa keri baria tugukinyia tukurikia automation na turekeria budget-ini maundu acio mothe ni megukorwo makiagira. Haya, thengio muno. Yes. Hekiuria kiroka muno haha na ni ngwenda ucokie na kiria giki kiroiga ati wewe maundu ni mogi ma mwiri muno Kirinyaga itemi riaku ni ririko? Reke njuge mbana ta majority leader ona korwo ndikoragwo ndi mukamiti wa health ni njui ugima wa mwiri ubata thiini wa andu a Kirinyaga na ndi umwe wanakorwo na thina kabinda kena bau mbere na ngetha ugima wa mwiri Kirinyaga ugakorwo tiari mwega mbere ya tuthuritwo no nguga atiriri itemi riakwa na ngwaria no kube muno na mbanda ta MCA ni ku make sure by the time thirikari ino tokuwe ruma ugima wa mwiri guti mundu Kirinyaga atena ugima wa mwiri uria wagirire andu matirathĩnĩka na kuruta mbita agirire ni undu wa kwetha kindu gitagwo ugima wa mwiri na kaundu kau kangi ni ati ona ugima wa mwiri ni ukinyire nginya matũũri-inĩ maria matakoretwo matakinyite umuthi uyu ni njui corona challenge ndiruga ati ni kugukwega 100% no ni rugendo turi koguo ni njui mwico-ini no nginya tukinyanirie maundu acio. Haya, thengio mundu gwitwo Eunice Githogori arauga ukage kaingi arauga Kamau mutongoria ucio araria ma na ateti tacio nio turenda thina munene uri thiini wa county citu ni andu kuiganirira na uteti wa Wairu na Rumenda na Ruthuro na maundu matari na kuria mari ni maronekana thiini wa counties na andu gwethana nona gwethererwo na kie giothe. Kamau toria muheci niki marokirira nominated women MCAs hari hingo ndiraiguite bara Zack Maina aritura ria Juja. Reke njuge Kirinyaga no yo county area ni twathurire ngavana mutumia no MCA twathurire o MCA 20 arume atheri yes thiini wa kiama na gukindu gitagwo gender balance na mutumia kama uno tukuaga mieri kenda na gatuciara na gaturera wakorwo ko mundu arutanagia na mundu murume kume munini nginya agakua mutumia aciarwa aturaga na nyina akinya miaka 18 aketha mutumia angigakua mutumia koragwo arugamite nginya mbere-ini yake akithikwo no undu uria uramakia muno ni ati nginya member ma county assembly amwona aria mareretwo ni single mother ni mwana mararuma atumia ara nominated muno ngenda kuga atiriri irumi na kwaga kindu gikumagira gitio ri ni undu utagirire kwira ati MCA aretirwo na mbasona ni kabangi ugire na aretirwo na ngunia to no akiganire mundu ucio athuritwo ni kiama ni undu wa wira urarutire kiama na ndiramera atiriri ona arume aratuna moko tondu ti othe ni arume 10 maragira MCA acio gitio angikorwo bana majority leader na thuritwo ni atumia story ya Jubilee aiga korwo ni uri mabutia uri bitukagira murango-ini na ni wacuma no nginya mbe bitukire ucio ndi gwitikira ringi atumia kwana hau ningitihega hau ha gukiruma atumia na ni atongoria ti wega heana igitio andu a Kirinyaga. Ngwataniro yaku ni kurikia turarikia ngwataniro yaku ihana atia gatagati-ini ka governor wa iguru na deputy governor Dabiri uri ta majority leader? Ngwamba njuge majority leader wira wake akoragwo mutongoria wa biathara ya thirikari thiini wa mbunge uguo ni kuga atiriri governor wa iguru ndangituma minister igire mbunge ya Kirinyaga koguo ni thuritwo gukoragwo dealing kiama kia Jubilee to na governor Jubilee na Kirinyaga ni county imwe itakoragwo na kiama kingi tiga Jubilee tondu andu atano out of that 3 andu 28 mathuritwo na kiama kia Jubilee andu atano makathurwo me independent candidates koguo thiini wa Kirinyaga ni county imwe itakoragwo na mung'ethaniro
no gacoka nguga atiriri ni ngavana iguru ona ngithurwo tutioine ndoka mbunge tutioine no ni ngucokera njuge atiriri ndire ndakorwo ndi na thina ngarutanithia wira nake tondu ndingimwenda ni ndimuonaga ndingimwira kuna maundu mingi twanaria na twakorwo tukiguana no nguga atiriri deputy ngavana nake athurwo ni ngavana maruthi makorwo akimuteithia koguo ni ndina solution na gute kundu kungi ndingiurira ngienda kandite kwena no nginya ndutanithia wira na nginya deputy ngavana ni undu wa ngavana haya niguo ni kurikia turarikia Sarah Wanjiru ari kirugo ya market ara gucokeria ngatho ni undu wa guteta na nginya thoko yo gathondekwo koguo na gucokeria ngatho ni njugaga wa mwego ciro ta wa muru Kirinyaga turihagio parking nginya Juma yona Nairobi ni kurihagio no kurihagio nginya thaa 7 ndikana guku Kirinyaga kurarihio nginya Saturday hwaini ucio ngerenda kumenya horo wa riri bills kuna nduma rutete wira Kirinyaga na thirikari ya governor Ndathi matie marihwo riu no akienda gukimenya me kurihwo atia na kia muico nyitithanie cieri ni uhoro wa KMTC tokore ngiro ndo wiguite wa KMTC uyu ni Sami kuma Miringa iri Kirugoya ngwenda kuga undu wa mbere KMTC ni irako mugonda-ini wa county na ni njui KMTC roka Kirugoya ni undu gotongoria wa ngavana witu makanyitanira na atongoria yange thiini wa Kirinyaga ngenda kuga atiriri KMTC yo ni rateithia muno andu a Kirinyaga tondu tungienda aria marathomera urigitani ni marokaga Nairobi kana kundu kuthi kundu kungi ngenda kumakishira atiriri uboro wa KMTC ni uboro wa ma pending bills tuingira uguo ngavana ni akorie pending bills ni ikoragwo ni nyingi itaribitwo ni thirikari ria ngavana Ndathi ni ngira ni ugiria atiriri no nginya audit ingiekirwo ni auditor general kumenya mbiro icio kana ni ciama wakorwo ni barabara ni yakirwo wakorwo kindu ni kiaretirwo ni ketha ire ciothe ikubitukio ni ketha nake abote guciiriba tondu ndekwenda gwakua murigo wa mundu ungi ni undu wa wira ungituikaga warutirwo no tiarutitwo audit yo nginya umuthi no irathi na mbere tiri athira na ngenda kwakishira atiriri audit yo ingikathira ona president wa bururi ni ugite tukorwo tukiriba mbiro ciothe ni ciagirwo ni gukorwo ikiribwo niguo thegio ugo horo kwa ndagika imwe wariria andu a Kirinyaga umere undu uria ukwenda kumera na ndugake nowe nduraruma na wendu kuna aria mararuma tumia mere ru uria ukwenda kumera murango ukiugaga horo na ni uri ukore ngetucire ni ndona Kirinyaga kwina maundu maria yumiria na kindu gia bata ni ngiuria ni thayo na iteo wira-ini uria ngwenda kwira mbere ngwamba gucokeria andu a Kirugoya na andu a Kirinyaga ngatho andu a Kirugoya ni manduire MC mbere ngicoka gutuika majority leader ni undu wa gitio kia MCs no ngenda kuga ati kwira andu a Kirinyaga wira no tukuruta inegeneri riaga na riria rikuna uri kuthira na ngenda kuga mutongoria mugi ni uria uthikagiria Wanjiku uria aruga ni turathikiriria Wanjiku wa Kirinyaga uria aruga ni mbana kama umurango ndingitikira kwibingana thurari ta mwana na kwa kuthikiriria Wanjiku niketha 2022 ya kinya ngonio ngerwo ndie mucita koi koguo ni ndamucokeria ngatho na tuba mwana ngai amurathime thegio muno no wageithio ni Daisy Githinji ajira asante majority murango kwa kutetea wa mama rugamiro ro hau no ngiaroria ndikana kiuria giki kiuria kia muthemba utwagitaga atia tugithoma thukuru aroria Kibirigũ iri twi county iriku twenyere kana twi Kirinyaga tondu Kibirigũ tutionaga maendeleo thoko ya Kibirigũ ni irakuo ni ngavana na njoi budget-ini Kibirigũ Kirinyaga na maundu mao no megukirorwo no MC waku no ndimurio nake akigeria gukinyiriria to maundu tu twa thoko na akageria gugitariria andu makara kurathi na mbere aya thegio muno ucio ni majority leader wa county ya Kirinyaga etagwo Kamau Murango undu mwe wayumiri haha ni ati andu matiathuranire atongoria makarwe atongoria tiga iguthie kana heana igiteo rutai wira miaka 3 igithira Wanjiku ni akoria no gakorwo akimaki maundu maria wamwiriire ni maigana ohingitio korwo mwanyihanyihia bara mugia na urumwe na mugia na kuiguana undu ucio no kawega muno no mote kuhingiria andu maundu maria mwamerire no mwagia na haro mutikahingia maundu macio na 2022 Wanjiku aranjirie ndagakorwo na itheru na inyui akahitukio ria umurutire wira Njoroge Wagirenji mena Pastor Godfrey Migwitha-ini riri na wakuria House of Hope Kayore makiririria horo wa micii no mbere yo Taifa Sacco Choir ukai na tiga hande ni haria mukuinagira nigetha mwina nyimbo cio njega cia kugoca na gucokeria Ngai witu ngatho nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe twaya gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini na kindu thuire no mehemehe